to magithie na mbere ari kaunti-ini iyo. Kwa sababu sisi kama ofisi tulikaa chini tukaona to introduce watoto kwa club zote zenye ziko Kakamega, so that in future tukue na kazi rahisi, tupate talent, tukue na kazi rahisi ya kupata players kuanzia chini. Na pia vile mwalimu amesema, pia tuliona kulingana na masomo ya CBC, nafikia wanaangazia mambo ya sport pia ndani sana, so that tukaona tu engage watoto Kakamega County, sio Kakamega kata club peke yake, club zote yenye ziko Kakamega County, kila club ikuwe na watoto na watu wakubwa, so that in future tukue na players. At least from now tumepata a very good response kutoka kwa mashule, so that ni sisi tu ofisi kupanga coaches, early next year watoto wakifungua waanze kutembea kwa mashule wakiintroduce game ya karate kuanzia watoto. Tournament kama Kakamega County Karate Association, Kakamega County Karate Association hatujakuwa na tournament ya watoto. Tumekuwa tukifanya tournament ya watu wakubwa kwa sababu hatujakuwa na watoto. So vile tumeintroduce, tutapeana muda ya 1 year, tutakuwa tunaanza kuhold tournament za watoto. Mimi nimeleta watoto ambao niko nao ni 5 na nimeweza kushawishi wazazi wengine 2 waweze kuleta watoto wao. Kwa hivyo under my responsibility hapa niko na watoto 7 na pia mimi mwenyewe nimejoin ndio niweze ku keep fit. Vile walimu wamesema karate ni ina sharpen akili ya mtu. Haya, na kimoni ndero maikoragwo magitwo future generation rurire rwanakana itabarurire rwanaku thutha-ini. Yes, tugithie na mbere turikia Mbitika-ini cia volleyball iria ikorwo ithakirwo kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu, na kuria timu ya bururi ya KCB ne maikorwo makiuma kana nio maikorwo makigwata uhotani, na kuria makana mbere ya Mbitika cia Kenya Volleyball Federation cikiambite kana Mbitika cia kimera ya 2023-24 ciambitie them 3-2, but now we've won 3-1 and I'm so happy for that. Still focusing as KCB, it's not over, even the season is on, and we can't go for a rest for so long because the season is still on, so we are just going to take a short break. Very happy that my players have played well. The competition was very tough from the preliminary level up to the semi-finals, and then the finals. They were very tough, but I'm happy we have won this championship. KCB is a force to reckon with, and we are here to prove a point that we are still going strong. So long as we get another, another setter that we can help Esther Mutinda, then we'll be home and dry. Remember that she has been playing this championship alone without any help, and she has done it. She has worked tirelessly to bring the trophy to KCB. We are yet to decide on what to do, but the next league is in Malaba and it's coming on in January 8th, so we may not have that long time to rest. So we are going to plan our training schedule that when the 8th comes, we are already in the good shape to compete again. Nake mubunge wa kuria kana mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na kirero kuletia Mbitika ciake iria gitwo Ndindi Nyoro Cup na iria itanyitwo kuria igithara mbeo njithe kumana na hotheri wa dawa cia kulevya no hone tanyitwo gukorwo agithaya akana agithara mbeo njithe aya kumana na wikinae guku ari mwena wa Kiharu gukore kaunti-ini ya Murang'a. League ambayo imekuwa ikiendelea for the last many weeks, na hii league is sponsored by Kiharu NGCDF, na hii league ni kubwa sana kwa sababu tumechukua timu zote za Kiharu, timu ambazo ni over I think 150 za football peke yake. Tuko na timu za volleyball,
tuko na all the disciplines mpaka taekwondo. We want over this long holiday all the youth wa Kiharu wakuwe engaged kwa vitu ambazo ni vitu poa, vitu kama za kadada ama sports, so that we also try to align them wasiende kwa zile vitu zinaweza waagusha sana. Pia tumejumuisha all the genders. Hii kama ni kadada, kuna kadada ya for men and for women, na pia tumeweka michezo mingi pia ya raha, zile michezo tu za kufurahisha watu. December ni ya kazi, lakini December pia ni ya watu wafurahi. So we must look for ways of making people happy so that December ikae the kind of festive month that it should be. So we have already agreed with Morangasil ya kwamba ile team ambayo itashinda itakuwa mentored na hiyo team ambayo tunavunia sana iko katika Kenya Premier League. Akogenete na kuakore kaunti-ini ya Kirinyaga, governor wa kaunti iyo ni athiete na mbere kwirutaniria hari mbĩtĩka ciake iria ciretwo Anne Waiguru Cup, na kuria mbĩtĩka ciake kana mbĩtĩka ici nĩ ikoretwo ikĩkana nĩ icingĩrĩte ikereka-inĩ rĩa quarter finals, na kuria kwa ihinda rĩrĩ mũhotani arĩkorwo agĩhĩtahĩtanĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 1. Mukau Starlets na tumeshinda, na venye naweza sema kwa government ya Kirinyaga iweke more opportunities ya wasichana, ndo tupate more opportunities kama venye vijana wako. Ukiona za vijana ziko more developed kutuliko, so watuweke tu still bado there vijana na wasichana hapo. Game imekuwa fiti, game tumeshinda bao 5. Tumewashinda hao Kiambu 5-0. Game ya leo ilikuwa na challenge kidogo juu kumenyesha, kumekuwa na uteresi, lakini through experience yenye tuko nayo kidogo tumeweza kushinda na tumechukua point ya leo, na tunashukuru Mungu juu tumeenda next level. Na kuria kaunti-ini ya Meru kiaro gĩa Kinoru Stadium nĩkĩo gĩgũkorwo gĩtumĩro kĩa mbĩtĩka iria kambuni ya arisho mbĩtĩka chapa dimba iritanyĩtwo gũkorwo igĩthakwo, na kuria mũhotani atanyĩte gũkorwo kĩndũ kĩa makĩria shiringi nginege ari shiringi 200, nake uria agakorwo akimena wa keri aikorwo akiinukia shiringi 150, na kuria mbĩtĩka kana kuria team 8 cionanetie wendi wacio hari team 4 ari team cia arũme nacio team icingĩ 4 ari team cia anyarari. Haya, arifoti yangu makore kaunti-ini ya Meru ni araikorwo gĩtweka nyagaitũ ka mbere akorwo tugikiria ndu akorwo githii kuraigua na ati tugicokereria tukorwo na mage maingi nurikane muthenya wa omothe tukiri kuria mwena wa Kiambu ari kana kaunti-ini ya Kiambu mwena wa Port House Runda kuria mbĩtĩka iria turaikorwo tukimatha kana mbĩtĩka iria turaikorwo tukirora ari mbĩtĩka cia gutubira rikana gukorwo kiaraniria na ithi kuria mwena wa Facebook ari Muthingi TV na ukorwo ugitwirorera kuria mwena wa YouTube ari Muthingi TV ndokorwo githii kuraihu kuona ati ndiracokereria na mage maingi.
here, it's bigger, it's better, it's Grand Mega Draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. Sio ndoto, unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno Muthingi kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde sasa. Round hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ore murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Muthingi TV nĩ irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kimenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Mitino ya mwaki mathukuru-inĩ ma secondary gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ongererekaga oro mwaka, kũrĩa thukuru nyingĩ cirĩkagĩrĩrio kũhingwo gwa kahinda nĩguo thirikari ĩhote gũthondeka thukuru nĩguo arutwo macokererie mĩhang'o-inĩ yao ya mathomo o ta mũtugo. Ruka bana! Ruka! Mitino ya mwaki mathukuru-inĩ ti hĩndĩ ya njiana no ĩrathiĩ na mbere, kũrĩa athũrimi a gĩthomo maugĩte arutwo mekoraga gĩterenge-inĩ gĩa kũmundia mwaki, na kũringana na ndũmĩrĩri yao nĩ atĩ arutwo macinaga mathukuru nĩ ũndũ wa guoya wa igeranio cia kĩbũrũri, ũtongoria mũũru hamwe na ũnyui wa ndawa cia kũrebia. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mwaki watuthũka mathukuru-inĩ, indo cia mamirioni ma mbeca nĩ ithũkangagio, oro hamwe na indo cia arutwo cia mahũthĩro na nyũmba ciao cia gũkoma nĩ ituĩkaga cia kwanangwo. Cheki, chuka chini. Ndĩrenda tũikie ndurumeni ngero iria mĩaki ya mathukuru yanarehe, oho twethe kĩhonia kĩa mũrimũ ũyũ, hathara oro hamwe na kũrũnga mĩtugo ya arutwo aya. Mwaki ũyũ wanarehe morũrũ maingĩ, kuona ikuũ cia arutwo nĩ ciĩyumagĩria na njĩra nene, kũrĩa kuma mwaka-inĩ wa 1991 rĩrĩa arutwo a thukuru wa anake wa St. Kizito mamundire mwaki nyũmba ya gũkoma ya airĩtu mwena wa Meru. Rĩu makĩria ma arutwo 130 nĩ makuĩte bũrũri-inĩ, ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩra arutwo aingĩ gwĩkora na meciria maingĩ, kũrĩa mabataraga mũtarani nĩgetha kũmateithĩrĩria kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ kũgĩa na meciria maingĩ. Mwaka-inĩ wa 1998 thutha wa mwaki gũtuthũka, arutwo 26 a thukuru wa airĩtu wa Bombolulu nĩ mateire mĩoyo yao. Mweri wa gatatũ tarĩki 25 mwaka-inĩ wa 2001, arutwo a thukuru wa thekondarĩ wa Kianguli mokĩririo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki ũrĩa wambĩrĩirie nyũmba-inĩ ciao cia gũkoma, kũrĩa o mũndũ ageragia ũrĩa angĩhota nĩguo kũhonokia muoyo wake. Gũtuĩkaga mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 nĩwe werire mũrutwo ũngĩ wa thukuru macine amu nĩ marĩ na matũkũya, na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio makimenereria arutwo ũgai wa irio na gwĩtio gwa school fees na makĩria gũkanjwo gwa kĩgeranio gĩa KCSE. Naguo mwaka-inĩ wa 2010 arutwo erĩ kuma thukuru-inĩ wa anake wa Eldarasha nĩ mahurũkire. O mwaka-inĩ o ũcio arutwo erĩ a thukuru wa airĩtu wa Hasumbi nĩ mahurũkire mũtino-inĩ wa mwaki. Mwaka-inĩ wa 2015 arutwo erĩ a thukuru wa anake wa Step Joy nĩ mateire mĩoyo yao. Mwaka-inĩ oro ũcio wa 2015 thukuru wa airĩtu wa Moi nĩ wandĩkithirie ikuũ 9 cia arutwo thutha wa mũtuthũko wa mwaki.
Miaka 3 mihituku riu thukuru wa Maranda kaunti-ini ya Siaya ni wekorire ithabu-ini o ta riu indo cia mahuthiro cia arutwo cigithukangio ni mwaki mwaka-ini wa 2021 kuria makiria ma arutwo 178 matigirwo matari indo cia kuhuthira. Tariki 1 mweri-ini wa kerĩ mwaka wa 2023 arutwo ana kuma thukuru wa imwana wa Kijambe ni mekorire haceke thutha wa kunyitwo na mahitia ma gucina thukuru wa Kijambe. Oro mwaka-ini ucio thukuru nyingi ni ciekorire giterenge-ini ta kiu hamwe na thukuru wa airetu wa Buruburu kaunti-ini ya Nairobi, thukuru wa imwana wa Vihiga, thukuru wa airetu wa Kamba, thukuru wa airetu wa Moi kaunti-ini ya Marsabit, oro hamwe na Kabarak High School. Ithomo the meroreire thukuru wa imwana wa Kisumu kuria mwaka-ini wa 2021 ni gwatuthukire mwaki kuria indo cia thukuru cia arutwo ciathukangirio na njira nene hamwe na indo cia mahuthiro ta nguo ona mabuku. Mwaka-ini wa 2022 mututhuko ungi ni wonekire oro kuu kuria nyumba cia arutwo cia gukoma hamwe na irathi ciathukangirio na njira nene. Tariki 25 mweri-ini wa Mugwanja mwaka-ini uyu arutwo atatu a St Mary's Day ya kaunti-ini ya Kiambu ni maikirio ngono na mahitia ma gucina cukuru guku afitha wa githomo mwena ucio akiruta ndumiriri ati airetu acio nio mari ekuirwa anene. Naguo thukuru wa imwana wa Kisumu ni wekorete oho ringi thutha wa mwaki gututhuka nyumba-ini ciao cia gukoma. Karibuni na mwikare mujire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okago tukufio na ndari uguo tene. Thiku ici ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithui Muthingi TV tugakurehera tafarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu muturire-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru,
akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru no harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩruka ta mwana nĩ ndatwĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom ndakĩmenye ngoma nake tikĩhĩ ndakĩmenye nake ngoma tikĩhĩ Nikionie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o juma thaa 2 cia hwaini guko kwa Muthingi TV kihumo gya gutherema. Karibuni na mwikare mujire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okago tukufio na ndari uguo tene. Thigusi ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie re. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahaguri hiko nyingi. Na Muthingi TV tugakurehera tafarira ya mwanya itagwo kwiregeria ukona mundu ciana ciana mundu umenye mutumia ucio no mone no ginya wambe wamukire mundu getha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngumi. Uri murimi munini na ni uravatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Muthingi TV nĩ irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 07 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke ũkatũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Muturire-ini uyu ni gutokana na andu mithemba yothe anini akuru akeni na amwe maihoretwo ni ihoru no haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno kieha kana matina mundu anakiruka ta mwana nĩ ndatwĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom ndakĩmenye ngoma nake tikĩhĩ ndakĩmenye nake ngoma tikĩhĩ. Nikionie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o juma thaa 2 cia hwaini guko kwa Muthingi TV kihumo gya gutherema. Karibuni na mwikare mundu toyo thimu yake ndigikwira ni password yake na ithuĩ Muthingi TV ungikona mutumio no ginya getha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia Njuguna wa Ngumi. Muturire-ini uyu ni gutokana na andu mithemba yothe anini akuru akeni na amwe maihoretwo ni ihoru no haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno kieha kana matina mundu anakiruka ta mwana nĩ ndatwĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom ndakĩmenye ngoma nake tikĩhĩ
Rekio menye nake ngoma tike he. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tabarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Hey, wewe na umeshinda nini? Yote. Hamsa, uwe nalala. Karibu ndani ya Heti ya Supermarket uweze kuchota kwa wingi kabisa. Watu huko wanasema nini? Nakwambia kwamba chota kuchota. Unangoja nini? Magari 7 za kushindaniwa. TV, fridge, microwave, shopping vouchers, school fees vouchers, instant prizes na zawadi zingine kemkem. Chota imethaminiwa na Hetia's Oven Fresh Bakery, Gigabyte, Mount Kenya Milk, Clover's Food Products, Velvex, Magic Drink, Pwani Oil, Arenco, Fruit Juice, Masterchef, Toilex, Coolsip, Mika, Wash Ultra, Philos, Prestol, Nivea, My Choice, Ushindi, Fresh Fry, Arimis Jelly, Cabernet Water, Dettol, Ketepa, Meta, Glucose, Coca-Cola, Rosy Tissue, Big